Atenyo bena goro yago wetigera mwathani nego hotage gwika maundu manene hotage gukinyukagia na njira ciaku. Reke ngunyite geni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njita Kimiti wa Gitau. Umuthi kamenya ndira rimuthe thiini wa kaunti ya Laikipia haturugamite hetagwo Gatemu na niho tukite nigetha tuingire kundu gwitagwo Wonderful Heaven twananiria hamwe na mundu gwitwo Martin. Ihi kwanyu muhandite matunda mariku ni mariku muno manakorwo magukenetie muno kuma riria wambiririe kuhanda? Riu tugukorwo tukiaria uhoro wigie matunda ngurani maria mahanditwo guku, na to uguo ni tukwariria uhoro wigie mĩũngũrwa ngurani iria yagirwo gukorwo igikurio kuria we ukoragwo uri, na muno makiria Martin ni agukorwo agitutariria wega uhoro wigie maine wa mbogo apple. Ino ni apple iria ikoretwo igukaine muno, no menye iyo noyo apple iria ikoretwo hetwo ritwa thiini wa bururi uyu witu Kenya. Ndigwiciria ni turi apple ingi iritwa, ni tukwenda kumenya uria ikoragio na ikoragio na njira iriku. Ni undu wa maana mangi maingi tutietinda ha cai na karara, reke tuingire maya twariririe maya na mangi maingi. Ati nyumbina ngoro yago gwitigira mwathani nigo ukatuthie tukarime hotage gwika maundu manene kuringana na urikerendine. Bwana Martin. Yes. Jambo. Abogeithie uge kuburi-ini giaku. Thank you sir. Na wira mwega muno uraruta guku ndirahituka barabara ngona no tumahiga tuthaka. No nginya magathondeka. Uraugire andu mariumaga mwena wa Nyahururu na kundu gwitwo Nyeri magoka meroreire uthaka wa uramarehera uthaka barabara. No nginya abogeithie mwiroreri twire ritwa riaku muci uyu watunyita ugeni witagwo atia? Mwiroreri nie njitagwo Martin Ndirango wa Mbogo, wa kundu kwitagwo tumite kundu witagwo Laikipia Gobit, handu hetagwo Gatemu niguo muigua mwe karibu sana. Na haha ni uguthoma uhoro wa matunda mothe maria makoragwo thiini wa thi niguo. Na wi kumera uguo ndui marona tari itheru ti itheru ririho. Na riu reke ngwire wewe na rirĩria gukorwo kuritie matunda ngwenda wikare thi mana karamu na karatathi ati tukirikiriria ukorwo ucagurite ni itunda ririku rigukorwo rigukenetie muno nigetha ukiuga ni ukurihanda ukorwo ukimenya rihandagwo na njira iriku na rigukorwo rigithungatwo na njira iriku. Bwana Martin, tongoria na nie ngume thutha tuingire muci uyu muthaka uyu. Ici riu nicio apple. Ici nicio apples. Good. Muri andu wega airitu? Asante sana, thank you muno. Very nice. Riu ri ithu tutie na uru no turatumithia arimi na igwo guku mwatukiria ki guku no mbura na matunda kwa uingi. Yes. Wonderful Heaven. Tukwambiriria hau kwamba kumenya wendi waku urimi ni ukirite gikiro kiria kiritwo na andu ingi mahota kuria Wonderful Heaven ino ri iku specifically riu ri Wonderful Heaven ni kuonania ni handu wonderful. Na riu nigetha hakorwo he wonderful no nginya hakorwo he na wonderful things. Yes. Riu guku tukoragwo na matunda ma kila aina ugwetete apples, passion fruit, mangoes, avocado, oranges, persimmons, apricots, nectarines, Suriname cherries, seedless lemons, magwetene maingi muno. Riu haha tukoragwo handu hetagwo Gatemu niguo ukiuma mwena wa Nyahururu no kiuma na Nyeri cikoragwo cicemanitie haha niho gatagati. Thiri ya ukuria matunda ma kariki, thiri ya ukuria matunda ri ni indo igiri tu, tumai na thumu. Na riu kurimira matunda maku ungiaga kuhe thumu ndungikura wega niguo ufataraga no turi uriaga irio nyingi na ukanyua tumai tunini. Mimera noguo ukamihe thumu wega muingi na ukamiheaga tumai tunini o hari wiki rita rimwe. Yes. Riu macio makao me sawa. Mwiroreri wakwa ni njui ni arona hena ta nengererio gaka kihaha thutha waku. Riu gaka gaciarĩire o kario nginya muti-ini. Ni urona nginya uria gagekirite haha. Ni ndiona nginya mundu gwitwo Shelmith producer wakwa agitheka akinjira ndikarie gaka thaa ici nigukaria thaa ici. No kiuria kiria ndinakio ni itunda riri gaka gaciarira nginya kari kanini na kuri ndirona ciina white. Ta tutaririe ngurani ino ya iria ciina white na ici ci haha black-ini kurathia ati? Gitumi gia gaka gaciarire kari haha nursery-ini ndubati kuruta mahua mumera ukiruta mahua ati tondu ni ga seedling wathi wahanda. Tondu tene ndaigua andu ruta ihua ria mbere itagwo king fruit, ihua ria mbere ati nigetha mau mangi nigetha magaciara. Iyo ni totally wrong. The reason why gaka nyitete ri ungikarora kena matu meri
branches new igiri iguo gitumi kia ciume ri ni ihua riri tutarutire haha na nikio rona gaka gaku kena itunda ona gaka kena itunda rirauma haha ko ni ndarutire mahua macio ri ingiarutire nginya branches cio ciauma haha niguo koguo immediately waruta mahua warutanĩria hamwe na branches ciothe koguo ndũbatiĩ kũruta ihua ria muti othe uri munini ubatie kurihura itho urihura nitrogenous foliar nitrogen ni kuga wa mihura no branches iguka irute ona iri na mahua mahua ni makuwa boot automatically thutha ma riria twathie kuhanda ni ndirona haha ni nguikurukia hanini uguo hai haria wikire grafting na ndiui ka ni nguhitie to ndirona hena haha na hena haha ndiramenya ni hariku specific muriria nguthi kuhanda njagirwo ukinyia tiri ha ukiuga ni kuhanda haria wikirwo grafting ndugathike niguo tari uyu wina katunda ukinye wikirwo grafting wikirwo grafting haha o ni haha ti haha ubatie ukinyia tiri waku haha okay koguo part ino yothe nikio wona muti ni munene koguo hari part hau gatagati ni ho guikia thi wenja irima riaku ria 2x2 kana thiko ici tutirenja marima ni kamutaro oko ni urahanda mari maingi ukenja mutaro wa fiti 2 warie haha iguru na riu uriku fiti 2 na nuthu mumero uyu kuigo haria thi utanathika wambe warega thumu kanini thi uigirire mumera waku niguo gitumi kia hando na fiti 2 ri pollination irakorwo iri high niguo matunda magakura na ihenya contrary to ria turakoragwo hau gabere ati fiti mita 3 gwa 3 iyo ni iregucagia muno riu ya handå hakuhi ni iragucania na ihenya muno igakura na ihenya ikaraiha na ihenya muno ngijiga gaka haha thi no nyende tugwete matunda mangi maria specific andu aingi matari tatwire ni iriku ingi winayo na ni ireka wega matunda ni maingi maria handite nectarines ni uguciona na ku New Zealand Italy ni kuo tuciuguaga na tugaciona supermarket ici nene peke yake koguo hari itunda riri ngiritagwo apricot very rare koguo no uri onire supermarket ici no wahanda mumera ni ukuhota kuria matunda tene wasiwasi okay na thutha wa ndaruta mungurwa kuma guku ni ndautwara ni ngukorwo thimeirwo tiri kana ni ngwenda gukorwo njiritwo atiriri tiri uyu waku ri ndungika wega ni undu wa nectarine guku ndungika wega ni undu wa itunda riku ringi wa gweta apricot ngirie ndamaigua maundu ya maiguira guku ni ritiwika wega kana ni wiraga mundu tiga gukua riri rumurutire ti kuwika wega ni ndu irenjikaga research ya nginya tiri nginya weather nginya climate na altitude niguo undu wa mbere guti itunda ritangikura handu hothe gukoro na turugamite ri mahiga guku mahiga mahana undu ungi na ni njui mairorera ni mona guku nyaigi iria iwahandite iguru wa nyaigi na maambiriria kuruta kiro mario manini koguo kundu ati unjire ati kwi maramu gutingiuka wega ri na ni handite maramu-ini kwasa ni kwarengeheria na gatinga ri na ni riroka wega piu koguo handu hothe guti handu hatangikura itunda kiria rirabatara ni thumu na bata wa gukorwo tukiuka kugira miungurwa guku Wonderful Heaven kana guka natharĩ iho kindu tuga certified natharĩ iya mundu wikite uthuthuria wa kutigirira ati miungurwa yo ni akinyanĩire niki guku ri nituhitukitio ni KEPHIS na nituhitukitio ni KEPHIS tondu mimera itu ni ihuranĩire na ni kindu urahanda na ngakwira na no kona ni handite ni irakura koguo ni kindu ndirakwenderia ndicua kindu giki ni ndigitestite riu ta apricot ta icio Suriname cherries ta icio nectarine ta icio ni handite niguo koguo ugikua ri ni kindu ngiuka wone mugunda na wone uthaka wake ugiciarite nginya riu uraigwa ringi ritagwo Japanese persimmons Japanese persimmon Japanese persimmon the most expensive fruit in the world ndenariona ni rihandite na ni rirutite matunda nyitirira hau mwiroreri ingihitia hote kuongererwo undu ungi ati njuge ndunaigua hau hagwetwo Japanese persimmon na riu ringi wagweta ritagwo Suriname cherry kono tiga ni uria kindu gigwitwo Valentine yathirire ningia kuririkania Suriname cherry ugurire mwendwa waku mwire my Suriname cherry takiaga Suriname cherry uhande nigetha ndeto ikorwo njega riu tondu we mwiroreri wakwa na ni ngwendete na ndundigaga riria riothe turerorera thabari ya mugambo wa murimi kuma guku Wonderful Heaven ndukireke ngwire my Suriname cherry nitwaikiria my Suriname cherry nituracokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu twendere kwaria maya na mangi maingi my Suriname cherry.
Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩenderea kũgweta maingĩ megiĩ ũkũria wa matunda, na ũmũthĩ tũrarĩrĩria twambĩrĩirie mĩũngũrwa nĩyo tũrarũthĩrĩria tondũ tũrenda gũkorwo tũkĩmenya rĩrĩa wauga nĩ ngwetha mũngũrwa nĩ wega ũgakorwo ũkĩmenya mũngũrwa ũcio rĩ ngũruta kũ, nĩ tondũ kĩmera-inĩ gĩkĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kũragĩte mbura nene nĩrĩo tũkoragwo tũkĩhanda mĩtĩ mĩingĩ. Mĩtĩ ĩno tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩno wanjĩ twamĩta atĩa? Suriname cherry ĩno rĩ wamĩrutire? Suriname cherry nĩ matunda ma kuma nanja wa bũrũri. Nĩguo rĩgoka nĩ itunda rĩrutaga different colors of fruits. Okay. Nĩ rĩkoragwo na colors ithano harĩ mũmera ũmwe. Wow. Na nĩho rĩu transform rĩu kũrĩ marauga hoteli-inĩ tũcenjie mahũa tũgekĩra macio nĩ mahũa na nĩ itunda. Tondũ kararuta hĩndĩ ciothe matunda macio na gakorwo very colorful. Kwaca wĩkĩrĩte handũ hoteli-inĩ kana gwaku haha ũguo kũirigĩra ũguo nĩ marakorwo makĩrehe cura thaka mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Na ta rĩu Suriname cherry ĩno rĩ ĩkuoya ihinda rĩigana atĩa? Nĩ rĩrĩa ũnjĩrie mĩaka ĩrĩ ũkorwo wanjĩirie ũkorwo gatĩkaga marĩa twĩ namo haha rĩ maratĩki kuma mĩeri 8 mĩeri 9 hau mĩeri 10 gakambĩrĩria kũruta mahũa na karuta matunda karutaga throughout the year. Thĩinĩ wa research yaku nĩkĩ gĩu gĩakũgucĩrĩirie kuga nĩ ngũrehera akenya itũ matunda marĩa makoragwo magĩkũrio mabũrũri ma nanja? Gĩtũmi kĩa tũrehe matunda marĩa marakũrio mabũrũri ma nanja rĩ nĩ ũrakora rĩu kĩndũ ta ndimũ rĩ ĩrĩa tũĩ nĩ ĩrĩa tũire mĩaka ĩgateki mĩaka 10 5 ĩkauga nĩ gũciara. Rĩu twĩna ndimũ ĩrateki mĩeri 4 yumĩte Israel ĩgateki mĩeri 4 ĩkambĩrĩria gũciara na yambĩrĩria gũciara ĩciaraga throughout the year. Na ti ndimũ ĩraneneha mũno tondũ ĩrakinyia nĩ tuge gathiĩte mũno rĩ nĩ mita 1.5. Nĩ twarĩkia ũhoro wa itunda rĩrĩ rĩtagwo ndimũ ya kuma Israel. Ta tũgwetere itunda rĩngĩ rĩrĩa rĩgũkũ. Harĩ itunda rĩtagwo apricot. Apricot rĩ nĩ gatunda gathaka mũno na gatirĩ guoya. Nĩ family cia peaches. Tondũ na nectarine no family cia peaches. No ũgakora matunda macio rĩ nĩ itunda rĩratunguha wega biũ na nĩ very sweet, very delicious. Na ũgakora matunda macio twameka grafting gũtirĩ kũndũ mataraciara. Na rĩrĩraciara biũ tondũ climate ya gũkũ guothe Africa yothe rĩ twĩtaga tropical zone. Gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra Africa na nĩkĩo ũiguaga nginya mũthũngũ augaga I better die in Africa. Tondũ nĩ bũrũri nĩ continent ithaka mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra koguo nĩ aramenya oka Africa nectarine, peaches, apricot, lemons akũhanda na ciũke wega biũ. Wow. Ehe nĩ rĩu nĩ twarĩkia itunda rĩngĩ tũgũrĩtie gũkũ. Nĩ tũkũrĩtie itunda rĩngĩ rĩtagwo Japanese persimmon. Japanese persimmon rĩ na American persimmons icio nĩ matunda marĩa magoro thĩinĩ wa thĩ. Itunda rĩmwe nĩ ũkoraga rĩkiuma ciringi 800 na rĩigana nyanya na gũkũ nĩ tũhandĩte na rĩgaciara wega biũ. Na persimmon yo wa mĩcama ũguo rĩ tiga ĩhana ũkĩ. Ũngĩrecommend atĩa rĩrĩa mũndũ akua mũtĩ wake athiĩ kũhanda o itunda o rĩothe kana maybe okorwo he itunda rĩagĩrĩirwo kũhandwo different na harĩ itunda rĩagĩrĩirwo kũhandwo ũndũ ũngĩ? Tĩri ũrĩa mũmera kau goka naguo rĩ reke gaikare na tĩri ũcio no kahande na tĩri ũcio. Ũrĩa ũngĩka handũ ha gũtinda ũkĩruta tĩri ũcio ngakĩrĩ etha maĩ na bucket mũmera ũrĩa ũkaũharũkia maĩ-inĩ wothe na karatathi kau tĩri ũcio ũkanyua maĩ ukiuga nĩ gũtarũra karatathi kau ũkũhanda rĩ tĩri ũcio nĩ ũtiganĩte already. Tondũ menye tĩri ũyũ ti ũrĩa tũhandaga na volcanic soil nĩguo ũcio ndũrĩ bacteria. Koguo tĩri ũyũ no ona ũkiuga nĩ kũhanda naguo irima-inĩ rĩ tiga ũtinda ũkĩeheria tĩri ũcio. Wekĩra gathumu rĩ harĩa thĩ kanini rĩ na no wĩkĩre gathumu ũcoke wethe tũmahuti ũige harĩa mũmera ũyũ ũikarĩre tũmahuti nĩguo. Rĩu tũmahuti tũu rĩ tũigũ no munye tũmahuti tũigũ kana ũtue tũmahuti tũigũ na kũu wĩkĩre gathumu thĩ ũcoke wĩigĩrĩre tũmahuti ũigĩrĩre mũmera ũcio ũcoke ũtukanie thumu na no wethe charcoal dust kana kamũhu wũite hau raũ nĩ ũndũ wa kũgiria kĩndũ ta mũthũa mũgagaca kũrĩa mũmera waku. Thĩinĩ wa rĩrĩa rĩothe andũ manakorwo magĩthondeka kana rĩrĩa mũrandĩrĩria wĩra ũyũ wa gũthondeka seedlings na gũtigĩrĩra seedlings ici nĩ ciathiĩra mũrĩmi nĩ harĩ challenges iria cikoragwo ciho cia tũrũgi tũtambi kana ona mĩrimũ ĩkoragwo ĩkĩgomera mĩũngũrwa ĩno? Mĩmera ĩno rĩ o kĩndũ nĩ gĩkoragwo na challenges ciakĩo. Nĩ ũkoraga rĩu rĩngĩ wahanda kamũmera mũthũa nĩguo tangaga andũ mũno na rĩu mũthũa ũngĩenda mũthũa mũtigatangane caria mũhu
muhu ugaitiriria raundi ya muti hari uguo kiuga ni kuhanda na wekira gatiri kangiri ikira kamuhu kanini igutie muthu ukahutia kamumera kau gagukura wega gatari na stress niguo undu ungi riu ni mai ni urakora mundu arekira mai maingi mumera ucio ndungihota gukura nikio urenda rita rimwe tu hari wiki wekira mai ri uhe time ya ku digest mai maria no rugari kuingira thiini wa tiri urugari niguo tumaga mimera ikure wega titeri ne urugari wegekira tumae tunini na tondu ni ukihete gathumu ri wekira tumae tunini hari wiki ri nituge ni tarita 20 ona kugukura riwa rihana atia ukahe muti ucio time uka relax na ukanyua mai mari ukahota ku digest na ningi merita hindi urugari ri nirio hotaga kuruta merita mingi muno kwi miti Martin ungitutariria yari ya tene na thaici mwinayo guku miungurwa muhotete gu propagate ati mundu ari ya matunda mathirire magituika biu ni mathirire no riu ni urathi ukimacokagia nigetha njiarwa citu cikanakore ciiragwo matunda mau mari kuo no mathirire nitukoragwo na matunda macio special ma tene riu ni tucoketie matunda macio including ibiro Ejo biro na nejo ona karuga ndoi biro de ndu bikaro rejo karuga cameraman ndoi biro de iriko biro twacire ya tene muno yes biro nitucoketie biro riu niguo na biro turiari tumatunda tuthaka muno twariaga ukaigua kahana kuiririra riu biro twina cio niguo twina kindu gitagwo ngawa ona cio no twariaga na no ciagiragwo kuria Tanzania ciiragwo ni Loliondo anga Loliondo ni andu mathia kuria Loliondo kugira ngawa ne ngawa icio na ngawa ni twariaga tumatunda tuu na tukaigua na ngoe iria ciakuraga kundu ruwi-ini mwirari angikoro ndwe warika riu umetheka wewe riu ni ukorire riu ngoe riu matunda macio twina guku hari ingi yetagwo mbera lokwa ina mbere yari thaka muno na twina cio guku na ni ukora mabururi mangi ta China Japan matunda macio ni makumitio muno tondu mena medicinal value yamo titama ya maroka hybrids ki kana ki riu tukoka turehete matunda macio na mangi metagwo mihuru iyo ni twariaga na ndigio icio ugo ni wathi ugicicokagiriria this is very good aya riu ndirenda atiriri thiini wa gicunje giki kingi tugukorwo tukiingira ri tugukorwo tugikinyukia nigetha tuthie kuria kundu gugwitwo ipo tutingiuma guku tutaririirie horo wigi wa mbugu ipo ukiririkane niyo tukoragwo tukigunira guku thiini wa bururi witu Kenya gukorwo ati ni tukota gukorwo twina ipo itu tungihota kuga ati ina ritwa ritu ona ndathie mwena wa Australia ndathie mwena wa South Africa ni nguthie njugi atiriri ona ithue o South Africa makiuga ati mena ipo yao na ithue guku Kenya tugaga twina wa mbugu ipo nitwaikiria no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari thiini wa gicunje giki gia gatatu riu no akiona ndikurikia kumenyita niyo twitaga wa mbugu ipo ni wendo ikitie gukura na andu ingi ni mamihandite muno mwakiria na riu kiuhia kiria ndina kio kinene gikeno kiria ndina kio uyu wothe ni mugunda muiguritie kindu gigwitwo wa mbugu ipo kioneki giki kai kinene atia ipo ino ihanditwo ino nginya mwisho ri ciothe ni eka 50 na riu twamuite okorwo ni kuigirira niguo tondu nona ya iguo ihanditwo ri irathie itwaranite nginya kienda kuria kienda guothe ri eigana uguo niguo tondu menye riu thoko irathie nenehete na population ya Kenya no irathie yambatite kuri hindi gukinya population ikorwo ri nene arimi makorwo mari anini koguo itunda ri before gukugite population kunene hari itunda ni gakorwo riambitie kurio riothe piu na nona riri haha uguo ni mieri 9 haria tukugwetagira horo wigi spacing ha riu niho spacing area na mitaro area riu kunyonagia ri actually riu ino yothe riu this time muhandite na mitaro gitumi kia mura optire guingira riu horo wa mitaro murehera marima niki mitaro hau mbere marima ri ni urakoraga marima ni marathumbura andu muno nginya mihere ya thumu ugakora marima matinenjwo wega then distance ino ni turanyihirie riu turarima kindu ta kuria kundu gwitagwo New Zealand riu mundu no ecirie guku turi ni New Zealand tondu the same way turarima guku noguo New Zealand marima
riu distance yo ya 2 feet ri ungeja irima riri na wenje riu ringi ni ciacemania niguo so tukaopt ni kaba kwenja mutaro nigetha ona mai kuria matari maingi ri ni ukurekia ni uguthi wikirite tumai na muti ucio ukorwo ukinyua mai wega ningi muhere wa thumu mihere ya thumu ni very easy ukihena mitaro tondu guita mwena uyu na guita mwena uri ungi koguo muti ucio gukorwo ukiria thumu wega very evenly na itunda riguciara pio no nyende mwiroreri witu ahote gutaukwo atiriri at what stage muti uyu uri tondu ni njui ni arerorera akeciria atiriri niki miti yo yothe itari miciaru tondu ni njui no eurie kiuria kia ni nyitite ipo no na kerarigwo niki gutari na ipo muri amenyete ati thutha maipo ni nyingi kana ona ngokiona matunda mangi niki citari njiaru hari kindu turenda kwa achieve branching na miti yo ikorwo ya ndene hawega pio ta riu ugitua guciarira haha gaka gothe ni gakugwathi na turendaga ihane ta yanyitana ta rugiri nigetha okorwo matunda ni maciara maingi tondu ino ni guciara matunda maingi pio muti ucio ni ukuhota kunyitirira weight iyo riu haria twikaga tukaga tukarenga ciongo haha iguru ukarenga ciongo iria irakura nigetha mai macoke na thi ihote kuruta branches kuri imwe itengeraga zaidi ya iria ingi na ni kiorona imwe irarutira matunda nginya guku thi yothe tondu ni tutukanitie dwarf na giant nigetha igakorwo cikihota gwikira na urugari wega fiu na giant yaraiha ndikakunika dwarf dwarf no nginya gucio riu ri giant gutie muti wendaga gukorwo wi muraihu gukira uria ungi riu no nginya cikaigana na nginya na dwarf haya tondu ni njui Martin kuri mundu urakwirorera na no ende mugunda wake uhane o toyu guthakario ugie matunda maingi ta maya utukanio maybe apple icio matunda maria mothe tugwetete muthenya wa umuthi makorwo magikirwo wikaga atia mundu ekaga atia nigetha uke gwake mugunda umuthondekere mugunda wake uhane toyu riu no gutuhurira thimu wahurira thimu ri no guka tuguka turore mugunda waku wega utwire ni itunda ririku tukuhe options cia matunda maria twinamo utwire mugunda uyu oko ni eka 30 ndirenda apple ndirenda lemons ndirenda apricot ndirenda nectarine nitukuhota gukubangira tugupartitionire wega undu ukukorwo na matunda ma muhiriga wothe mugunda umwe riu no kubangana tuke ground riu tuhote gukubangira mugunda waku niguo riu utaro waku kuri mwiroreri kana kuri mundu ungi wothe uratwirorera urarima kindu kingiona to urimi wa kindu gigwitwo matunda ni kuri andu aria angi makirimaga ona ni njui ona no urimaga mburi kuri marimaga ng'ombe hi bururi witu wothe ungienda gutara atia arimi othe aria maratwirorera ni ubatie kurora kindu kiria kirakuhe value njega ndukahande o kindu thimi ng'ania ni ahanda ukiingira urimi-ini no matter the challenges iria gucemania nacio ndukaume hau ikaro hau no guthii ugithomaga nginya lessons iria uguthii ugithomaga challenges ungiuma hau no ora njira ni kaba kunyitirira handu hamwe okorwo ni poreke turime ipo uthondeke mugunda waku wega na ndugakue ngoro tondu ni challenges ikoragwo kuo uhanda itunda riaku wega riheage tumai uria kwagiriire na gathumu ukaheaga kaingi no utuhurire na 0140 324 766 kana no utukinyire na 0140 310 234 riu ungituhurira nemwe ya icio ni ugutukinyira na tuhote guteithania na tukuhote kukuhe mawaitha from the start ya kuhanda muti tugutware ukahora nginya ukinye itunda riaku ni ria kinya tariri na ria kinya guciara na njira ria yagiriire ni ngatho muno ni githomo kiega riu tukwenderea kugetha ni nguonaga rehe tukuitwira haria tugutuaga to o maria matigaire nimo turakorwo tugitua ndakwira ti hinda ria ipaithe ipuri ikoragwo i season ri apple ni season ya apple yambirie guciara iciaraga throughout the year ikoragwo na matunda igakorwo na mahua matunda na mahua so long as ni ura feed wega urikoragwo na matunda throughout the year githomo kiega twarikia kwamukira kuma riria tukiingirire guku wonderful heaven na ni mareke ngwire guku ni wonderful heaven kuma riria tuingirire ni matunda riu ari othe mananjuria kimiti no nyende muti muthemba uyu no njiwona ku ingienda na twethere miungurwa certified ni kuga nginya KEPHIS ni mahitukitie ati nima mungurwa ucio no uhando no kure na njira iria yagiriire riu haha nigo ndetwekirira ni urakiona
atĩ itunda rĩrĩa ndĩrakũrĩra gũkũ nĩ itunda rĩna cama mũno makĩria. Gĩthomo gĩa kũhota kũmenya ũrĩa ũngĩhota kũhanda na ũhote gũkorwo ũkĩgetha matunda no wahota gũkĩamũkĩra. Na ti kũndũ kũngĩ tiga nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ Mũgambos wa mũrĩmi kuma gũkũ mwena wa Laikipia County. Gũkũ nĩ Laikipia County, haha ũguo waigua hetagwo Gatemu, barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũ Nyeri. Atĩa reke tuganĩre hamwe twaririe akĩguo mũgũnda-inĩ wa Heaven ndorera matunda nginya ndaimbe na ndona Simiyu ndĩmũgeithia. Simiyu